Goko ne kwa Kikuyu podcast. Dena kioria. Fred Matiang'i niafatie kurugama giti kia president mwaka wa 2027 agitumira kiama kia Jubilee Party. Na kiria party leader wao ni Uhuru Kenyatta, former president. From my point of view, Fred Matiang'i dafatie kurugama giti kia o president mwaka wa 2027 na kiama kia Jubilee. This is the reason why. Muthenya wa ira neguo Matiang'i akinyira bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũngĩrora bloggers amwe na ũrĩa ũngĩ wa Mũtemi Bokono, atongoria arĩa makuhĩrĩirie Mũtemi Bokono nĩ mambĩtie kwaria mĩario, na mĩario ĩno nĩyo magatũmĩra kambĩini-inĩ kũũra Fred Matiang'i na njĩra ĩrĩa nene mũno. Mambi kuuga atĩrĩrĩ, Fred Matiang'i nĩ project ya Uhuru. Nĩkĩ? Tondũ Jeremiah Kioni nĩanĩrĩire eta Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee atĩ Fred Matiang'i anatua kũrũgama gĩtĩ kĩa president akarũgama na kĩama kĩa Jubilee. So maga create this narrative atĩ Fred Matiang'i nĩ project ya Uhuru. Remember, Raila gethagwe gĩtĩ kĩa 2022 gwatuĩkire nĩ project ya Uhuru. Na andũ makĩũra Raila mũno nĩ tondũ gwatuĩkire nĩ project ya deep state na nĩ project ya Uhuru. Na higo nĩ ũyũ ũrĩa maisha maikarĩte nĩkĩo Agĩkũyũ na Kenya maragire Uhuru. Now Matiang'i oka kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee ta president candidate nĩ ekwambia kũhũrwo mũno mũno na mĩthingi ya atĩ ye Matiang'i nĩ project ya Uhuru. Narrative ĩyo nĩ mekũmĩakĩrĩria mwaki mũno. Nĩkĩ? Tondũ tũrona jina rĩa mamũkuhĩrĩirie nĩ andũ a Jubilee, andũ ta Jeremiah Kioni and so on and so forth. So from my point of view, ũrĩa Matiang'i agĩrĩirwo gwĩka, agĩrĩirwo aikare thĩ. Of course, and as sponsors, arĩa maramũ sponsor. Of course, Uhuru Mũigai wa Kenyatta no akorwo behind him, tondũ manarutithania wĩra nake na nĩ arutire wĩra mwega thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru. Na of course, no akorwo agĩsupportwo nĩ andũ angĩ, andũ mena indo we. No nĩ magĩrĩirwo moke maikare thĩ, mone kandi ĩno ya narrative ĩno ĩrĩa ekũhũrwo nayo atĩ ye nĩ project ya Uhuru. Na project ya Uhuru, remember, Uhuru nĩ Mũgĩkũyũ. So kabira iria ingĩ cikwambia gũthũkio mũtwe that Matiang'i akĩrũgama nĩ ta Mũgĩkũyũ arathana. And you know other tribe hate Kikuyus. Moragia kare kama tangĩ support andũ angĩ. You see that narrative atĩ nĩ Matiang'i agĩathana nĩ ta Mũgĩkũyũ gũkũ agĩathana. You see that narrative atĩ nĩ project ya Uhuru. So they should come, they agree that Matiang'i acenjie kĩama, ndakarũgame na kĩama kĩa Jubilee. And that's why wonaga hingo yothe ya election ciama nĩ cicenjagio. Kama Kenya twambĩrĩirie na kĩama kĩrĩkũ? Nĩ kwarĩ na TNA, na Kenya yambĩrĩirie TNA ĩgĩũka, agagũka before Jubilee nĩ kwarĩ kĩama kĩngĩ. Ciama cithia cicenjetie. Na ikĩo Mũingĩ wa Njoroge ainire rwĩmbo rũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ici ndereba no iria no tũkobia cigata cenjagia. So from my point of view, na point ya ndagĩrĩria kũ drive nĩ atĩrĩrĩ, okay, we know hena andũ matũire kuo thĩinĩ wa politics, manakorwo mekuo, they might be behind Matiang'i, no ĩgetha kweheria narrative ĩyo ya atĩ ye nĩ project ya Uhuru. One thing he should do nĩ gũka na maagiri auke na kĩama kĩerũ yake, oke na kĩama kĩngĩ. Ona reke Jubilee ĩmererio ho nĩ kĩama kĩu, no moke na kĩama kĩerũ. Na narrative ĩyo ya atĩ ĩno nĩ project ya Uhuru itaishia hapo. You see what have happened? Mwena wa Mũtemi Bokono, they have panicked. Na nĩkĩo ũkuona aingĩ ao makĩgeria kũhũra Matiang'i na njĩra ĩrĩa nene mũno. And I told you, there's big difference thĩinĩ wa election cia mwaka ũyũ. No nginya mũngĩtĩkania naniĩ. Na mũtĩkanie naniĩ atĩrĩrĩ, mĩeke ĩngĩ ĩhetũkĩte
andu nio meyumiragia ithuĩ tũgacagũra ũrĩa ithuĩ tuona nĩ best. Mwaka ũyũ Akenya nĩ maririe Gen Z na makiuga ithuĩ twenda mũndũ fulani. So nĩ Akenya macagũrire mũndũ ũrĩa marenda. We want Matiang'i. Hatutaki mtu, we want Matiang'i. Twena CV yake ũrĩa arutĩte wĩra. So we want him. And that's the greatest fear. Niki ũyũ mũndũ arũgama. Na ikio rĩu mena fear ĩrĩa nene. They know agacagũrwo nĩ kabira ciothe. Hatiga kona maũndũ ma tribal. Niki tribe ĩrĩa okĩte kuma nĩ tribe ĩna andũ anini. So ndagacagũrwo na mĩthiki atĩ aumĩte tribe ĩna andũ aingĩ. Na oka rĩu gĩtĩ-inĩ kĩa president andũ nĩ marenda muone akĩruta wĩra tondũ yendokĩte na mĩthingi ya tribe. Nĩ Akenya maramũbatara nĩ ũrĩa anaruta wĩra. So Kenya said we want him, unlike other elections andũ meyumageria. No, this time round nĩ Akenya, we want this person. Nayo nĩyo tofauti ĩrĩa ĩho nene na ithurano iria ingĩ twanona. But let's wait and see, and I just hope coalition ĩrĩa the mega coalition twetereire tuona ikombo gatagatĩ ka Matiang'i na Kalonzo na Tembea, mũndũ ta Eugene Wamalwa, mũndũ ta Rigathi wa Gachagua. I just hope they'll be able to come into agreement. But of course kila mũndũ afatie gũka na kĩama from their regional area. Egetha moingĩra thĩinĩ wa coalition, we wĩna kĩama kĩa kũrĩa umĩte, wĩna kĩama kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa umĩte. Not ati andũ ciama cimerio. Nĩtuonete kwĩna ũgwati mũnene mũno hĩngwa ciama cikumerio. Nĩtuonete kwĩna ũgwati mũnene mũno hĩngwa andũ megũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano andũ matarĩ na ciama ciao. Nĩkĩo Rigathi wa Gachagua aingatirwo nĩ tondũ mwena wa Central Kenya tũtiarĩ na kĩama gitu. And that's where the big problem is. So andũ mombe ciama ciao moke makona coalition, and I just hope they will agree, because then ũgakorwo iho nĩ ku agree na gũshare positions. Hena andũ magakona ego, hena mũndũ tangĩtĩkĩra kwa position nini. Nĩkĩ? You see, in every election is about terrain of numbers. Who are people behind me? Nĩkĩ mũhe gĩtĩ kĩnini? I need a bigger seat. That's how things are. Nejukite na kura nyingi, nĩkĩ mũhe ministry nini? You see? But let's wait and see. And from my point of view, that's that. Matiang'i agĩrĩirwo kũrũgama na kĩama gĩtarĩ kĩa Jubilee. And guys, no nyende mũnjĩre thĩinĩ wa comment section moni manyu nĩ marĩkũ about all this issue ya Matiang'i. Inyuĩ mũrona abatie kũrũgama na kĩama kĩrĩkũ? I want your genuine answer. Nyandĩkĩra thĩinĩ wa comment section. Thank you. Guys, it is what it is. God bless you.